Kwĩrirĩria mwaka mwerũ mwega wĩna kĩrathimo kĩa Ngai na maũndũ maku mothe marĩa ũrakĩtanya makorwo makĩhinga. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikuo wa Mboci na mwathĩrĩri wakwa na njĩra ya ciĩko ngono nake nĩ ararũgiri mwaka na etagwo Liz Wangari. Tũgũgĩkorwo tũkĩingĩra mohoro-inĩ kũrora marĩa tũkĩrĩ namo, na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ atongoria a ndini itiganĩte nĩ maikĩtie rĩtana rĩa thayũ bũrũri-inĩ, makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire kũingĩra ũteti-inĩ mũhiũ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Makĩaria magongona-inĩ ma kũnyita ũgeni mwaka mwerũ, atongoria aya no maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari rĩu kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ, makĩria honge-inĩ cia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na kuongerera mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Francis Ngaruya aratũhingũrĩra riboti ĩno. Magongona-inĩ ma kũnyita ũgeni mwaka mwerũ nĩkuo atongoria a ndini itiganĩte mahete etĩkia mwĩhoko wa irathimo cia Ngai mwaka-inĩ ũyũ na hinya wa kũng'ethanĩra na moritũ marĩa mangĩtũngana namo. Akĩaria kanitha-inĩ wa All Saint Nairobi, mũthikabu wa kanitha wa Anglican of Kenya Jackson Ole Sapii augĩte kũrĩ na bata wa bũrũri gũtabania ũteti wa thayũ na kũreka mũingĩ gwĩthurĩra mũtongoria gũtarĩ kũringĩrĩrio kana kũhũthĩra mahaki. And let Kenyans make their choices without force, without coercion, without even being intimidated and without bribes. Sapit no aikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari rĩa gũtigĩrĩra nĩ yagacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo bũrũri-inĩ, makĩria kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra gĩkĩro kĩa junior secondary, gũkũ akĩũria thirikari kwaga kũritũhia mũrigo wa bithi kũrĩ aciari. We want to urge those who are managing especially our education sector to root out all the confusion we have seen in the media. Children are confused as to how they were placed in the schools. They have not made choices. Many parents are asking questions. Sapit no athiĩte na mbere na kũũria thirikari kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra arwaru nĩ mamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩtarĩ na mĩhĩnga. We also want to urge those who are in the health sector to make sure that SHA is not just a story, but it works for every Kenyans. And it is accessible by every Kenyan. Nake mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki mũciĩ-inĩ wa Nairobi Philip Anyolo agĩtongoria igongona rĩa mitha theru kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩorĩtie Akristo kwaga gũte mwĩhoko ona maũndũ marĩ maritũ. We gave ourselves hope, and I want to give you this hope. You might have made commitments last year, commitments easy and hard ones, personal and maybe related to your activities in the church, to your health, to your anything that you are doing. But sometimes you didn't succeed, and sometimes you succeeded. All is in the realm of God Himself, who is taking care of you. Akĩaria kĩrathimo kũrĩ arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, Anyolo no ahinyĩrĩirie bata wa bamĩrĩ kũhĩmbĩria mĩciĩ. So I want to encourage you to look at life not in the most difficult things, look at life not in the highest things, but look at the life in the way we live in our families. Igongona-inĩ rĩa kũnyita ũgeni mwaka mwerũ netĩkia kũheo mwĩhoko wa wega wa Ngai mwaka-inĩ ũyũ, makĩria thayũ na wĩiguano bũrũri-inĩ. Nawe mwĩrorei wa Inooro TV ngakwendithĩria mwaka mwega wĩiyũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Francis Ngaruya. Nĩ ngatho Francis Ngaruya nĩ gũtũhingũrĩra mohoro maya ma Inooro hwaĩ-inĩ ma mwaka wa 2026. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũraire mbu cia gĩkeno na ndũhiũ baruti andũ makĩhũra honi mũingĩ ũkĩnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026 mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mwaka mwerũ ũgĩkĩrwo ũgemu nĩ ũthaka wa baruti, nakuo makanitha-inĩ andũ makĩũma na mahoya makĩhoera wagĩrĩru wa mwaka mwerũ. Irabu-inĩ nao arĩa mendete gwĩkenera manyitĩte ũgeni mwaka ũyũ na nyĩmbo. Njenga wa Wambui nĩ mwandĩki witũ na araire agĩthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte na ahũndũka arĩ na riboti ĩno. Itigĩtie sekondi nini cihande mwaka mwerũ wa 2026, mĩhang'o yothe yambĩte kũrũgama mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arĩa me barabara makĩamba kũrũgama merorere ũthaka wa baruti iria cia imwe cia nyũmba iria ndaihu mũno Nairobi. Gũkũ ngĩgĩa na kanya ga gũkorwo igũrũ wa nyũmba ĩmwe kuona mwago wa barutia iria irehete ũndũire wa andũ gwetagĩrĩra ũthaka wacio na cihanda thaa 6. Maya magĩthiĩ na mbere arĩa mauma irabu no mũthũngũtho, o mũndũ akĩnyua kĩrĩa endete gũkũ mũingĩ kiuga wĩna mwĩhoko mwaka wa 2026 nĩ ũgũka na mawega. Ilikuwa it's a moment, yani inakufanya ufeel venye tu unafaa ufeel 31st, you get, and watu wamejaa venye mnaona. One thing I can say, the youths are excited about life. They are really happy. They want to make things happen. And guess what? I think 2026, they're going to be enjoying life more and more, more and more. Believe you me. Oho, kuona nĩ mwaka ũrĩa ũteti wĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra, nĩ matarĩirie marĩa mangĩenda kuma kũrĩ atongoria. Aya makũhenio na ciringi 2 na ciringi cia gũbangithio raini, maũndũ mau nĩ ndĩrenda kwanja yuthi, mbeũ njĩthĩ na atumia othe arĩa makoretwo makĩrorera ũtongoria othe ũrĩa ũkoretwo wĩkuo kuma independence, makorwo magĩcagũra mũtongoria wao nĩ ũndũ wa mũtongoria wa kwaria maũndũ marĩa maronekana no mahingĩke, na mũtongoria ũrĩa ũroka gũtũhe ng'ano nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrenda kũigua. Nakuo mwena ũrĩa ũngĩ makanitha-inĩ, etĩkia manyitĩte mwaka wa 2026 ũgeni na mahoya na ngatho cia kũgĩa kanya ga kuona mwaka mwerũ. To look into the issue of the Gen Zs and the families who lost their lives so that they can be compensated. 2026 twina mwihoko munene muno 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 ta Kenya, tondu ni turaigua na Ngai atwarĩirie kũringana na theme ya mwaka ũyũ kuma ibuku rĩa Isaiah 43 verse 19 atĩ nĩ harĩ ũndũ mwerũ Ngai areka. Oho kuona mwaka wa 2025 ũraihũirwo nĩ moritũ kĩondo rita, o mũndũ nĩ atarĩirio ũrĩa angĩenda mwaka wa 2026 ũhane. Maana tukuwe na amani. Being a year next to election, tunaomba kuwe na amani kabisa. Kama vijana tunaomba amani kabisa. Turenda kuona thirikari o ũguo andũ makiuga marenda maũndũ merũ mwaka ũkĩte, marore mahote kũrora matũra mathubukia mũno mũno kũrĩa Mbogo-inĩ, Thuthua, kũrĩa Simboyon na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marana, tondũ kũu nĩkuo andũ makoragwo mena mathĩna maingĩ mũno, nĩ ta mwena ũrĩa ũngĩ wa wadi ĩngĩ ĩtagwo Kambathi, wĩtagwo Ndũngĩri. Koguo nĩtũrahoya thirikari na andũ mahote kũnyitanĩra makĩhoya ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa development wa gĩthomo, especially tondũ gĩthomo kĩ bata mũno thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ tũrahoya change kana transition ĩno ya system ĩtuĩke settled na ihenya, nĩgetha ciana citũ igĩe na mwĩhoko, nĩgetha mũciari age gũkorwo atukanĩirwo mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Njenga Wambui nĩ atĩ Akenya kuma kũndũ gũtiganĩte nĩ makũngũĩire mwaka mwerũ wa 2026 kũrĩa maũnyitĩte ũgeni na ndũhiũ na gĩkeno na ũkũngũĩri wa mĩthemba ngũrani. Juliet Wadia wa Muthoni nĩ aratũcorera ũrĩa bũrũri ũtariĩ ũtukũ wa hwaĩ. Ũtukũ wa kũrũgia mwaka kaunti-inĩ ya Kĩrũgũya, aikari mararĩ makanitha-inĩ na kũndũ gwa gwĩkenia, ahunjia makĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũteti na kũria thayũ ũgacĩrithio. Wakenya tuwe na amani tu. Siasa huwa inakuja, mambo ya uchaguzi sio ati inaanza mwaka huu, imekuwa pamoja nasi. Kwa hivyo ningeuliza Wakenya musife moyo na watu wasibabaike. Nako kaunti ya Baringo magũkũngũagĩra na ũthaka wa thandĩ cia baruti cikĩmenũka rĩera-inĩ, gĩkeno na ndũhiũ ciumĩtwo thutha nĩ nyĩmbo cia kĩũndũire. Na tunatarajia mwema kutoka kwa viongozi wetu na serikali kuinua wananchi, kwa vile hali wananchi wengi wanaishi katika hali ya umaskini katika eneo hili ya Baringo. Nao aini mehumbĩte matonyo ma ũndũire wa Kalenjin magĩcanjamũra mũingĩ na gũkindĩra atĩ kuona mwaka mwerũ ti ũndũ wa itherũ. Inatarajia rais wetu apate kukumbuka wamama kwa wa culture ili tupate kuendelea kwa hii safari ambayo tunaona inaleta amani, inatuunganisha kama jamii ya Baringo. Kaunti Kaunti ya Mombatha ndĩnatigwo thutha kuona namba nene ya mũingĩ nĩ ĩracemanĩtie makanitha-inĩ, mĩkawa-inĩ ngũrani, magongona-inĩ ma kugĩra ũhoro mwaka wa 2025. Happy New Year, everyone. It was quite an exciting moment. Of course, we had our highs and lows. Oro hamwe na kĩharo kĩa Mama Ngina Waterfront na nginyagia hũndũrũ-inĩ cia iria rĩa Mombatha. Last year was a bit hectic. God has blessed us so much. Hopefully, 2026 will be a better year. Naguo kanitha wa Ambassadors for Christ Fellowship Church Ndenderu, Kiamba, kaunti-inĩ ya Kiambu, mũthikabu mũnene nĩ athingatĩte ateti kũnira tũnua ithigi nĩ ũndũ wa mĩario ĩngĩgayania mũingĩ. Tũtingĩhota gũkorwo tũgĩka election kana gĩthurano tũtarĩ na bũrũri wĩna thayũ na bũrũri wĩna andũ manyitanĩte me ngwatanĩro, makorwo me kĩndũ kĩmwe. Tũngĩthiĩ na mbere tũkĩhandaga mbegũ cia rũthũro na maũndũ marĩa mangĩ. No Akenya magĩkũngũĩra mambura maya ma mwaka mwerũ maihũirwo nĩ mwĩhoko atĩ mwaka mwerũ woka woka na mawega na mĩtũrĩre yao nĩ kũgacĩra ona makĩria. Mwaka wa 2025 haukuwa vizuri sana kwa sababu hata kiuchumi uko chini, hata kazi ilikuwa chini, lakini mwaka huu wa 2026 tunatarajia mambo mazuri na tutapata kazi na bado uchumi utakuwa juu. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ ĩrĩa Gĩtarũ Kabete nĩ marũgĩte mwaka na hathara ya nyũmba yao na indo kũhĩa thutha wa mwaki ũrĩa ũragwatagia baruti cia gũkũngũĩra mwaka mwerũ ũgwatirie nyũmba yao na kũmĩcina. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte o rĩrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kiambu ũtakomete magĩthagathaga na kwanjĩrĩria mwaka mwerũ, amwe kanitha-inĩ, nao angĩ cikaro-inĩ cia ikeno na ngĩnĩa itiganĩte. Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na riboti ĩno makĩria. Ciana igĩrĩ nĩ ihonoketio mũtino-inĩ wa mwaki kũrĩa nyũmba yao ĩhĩire, ciana ici ikĩgeria kũgwatia baruti cia gũtuthũka nĩguo gũkũngũĩra mwaka mwerũ itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete. Na kama tumechelewa, kibiriti ilikuwa hapo kwa meza. Sasa akaakisha hiyo yenye kulikuwa na kadogo kenye alikuwa nako, kumbe aliakishia huku bedroom. Sasa mi nikasikia kitu ikifanya tu dakika kidogo, tena nikasikia ingine harufu ya moshi. Sasa nikaanza kusikia kitu inachomeka. Nikaingia jikoni kwanza, nikapata jikoni kuko clear. Sasa vile niliingia bedroom ndo nikapata mattress imeshika moto. Wega baruti icio cithengio cebu-inĩ nĩgetha tũrigĩrĩrie mũndũ gũthiĩ kana ciana gũthiĩ kũgũra gũka kũgeria kũgwatia nyamũ icio rĩngĩ, tũkĩonaga mathara marĩa cirarehe. Ona gũtuĩka mwaki ũyũ nĩ ũhotire kũhorio, gũtirĩ kĩndũ kĩhotire kũhonokio thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Rĩu aciari makĩhoya ũteithio wa kwanjĩrĩria ũtũũro wao werũ na mwaka mwerũ. Mwaka wakwa wanyanjia ũru tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ, ndirĩ kĩbandĩ, ndirĩ certificate, ndirĩ macini iria ndĩraruta wĩra nacio, gũtirĩ kĩndũ ndĩ kana kĩ kana kĩ. Nguo ici ndĩ nacio mwĩrĩ nocio tu ndĩ nacio. Kwa nyumba hatujui tutaanzia wapi, ndio mwaka imeanza. Yani sijielewi, hatujielewi tutaanzia wapi, tuko confused. Mkipenda tu mtusaidie. Ũũ ũhuanĩkĩte o rĩrĩ mũingĩ ũtiganĩte kaunti-inĩ ĩno makũngũĩire mwaka mwerũ na njĩra ngũrani, amwe marĩ kanitha-inĩ na wangĩ makĩnyita mwaka wa 2026 ũgeni cikaro-inĩ ngũrani marĩ na ndũmĩrĩri itiganĩte cia mwaka. Maya nĩ mahinda ma kũmenyera mĩario, mahinda ma kuonia andũ aitũ wendo, mahinda ma kũhunjia matumaini, tondũ andũ aitũ ithuĩ tũhana tũrĩ atongoria, tũhana aciari, ũrĩa mũciari ona mwana angĩkorwo mũhinyĩrĩku no nginya ũmũhe kũmĩrĩria, no nginya ũmuonie kwĩna rũciũ rwega, na no nginya ũmuonie atĩ maũndũ matikinyĩte mũthia, tondũ gũtumanaga mũno rĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa. Koguo ngũria atongoria aitũ tũcunge mĩario itũ, twĩ andũ kũmĩrĩria, no ona harĩa tũngĩhota kũruta indo citũ ira cia gĩthirikari kana iria Ngai atũhete gũteithia andũ aitũ arĩa mena mabata, tũmateithie. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa maabitha a borithi kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mũingĩ nĩguo kũhũthia ũtungata kũrĩ mũingĩ igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra maabitha aya. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩmũtũgũ nĩkuo magĩte na mweke wa gũkenanĩra na kũrĩanĩra na bamĩrĩ ciao hamwe na mũingĩ, kuona hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ makoretwo wĩra-inĩ wa kũiga ũgitĩri ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũtũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo maabitha a borithi manyitanĩire hamwe na mũingĩ na nĩguo gũkũngũĩra mwaka mwerũ, kuona atĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ makoretwo wĩra-inĩ wa kũgitĩra mũingĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kũgĩa na ngwatanĩro njega na maabitha a borithi handũ ha kũgĩaga na ngucanio, kuona atĩ maabitha a borithi makoretwo magĩikarania na mũingĩ. Kama kuna jirani amekufanyia kitu hata ama amekuiba, report office yetu iko wazi 24 hours. Ukikuja usiku, ukuja upeane report yako, unapokelewa, unahudumiwa. We are police officers wenye tunaserve watu. Hawezi fukuzwa kwa sababu tumekuja usiku. Na bila wewe kuchileta hapa, OCS nikiwa hapa, sitajua mtu mwenye ako Ngariama amepatwa na shida. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩkĩharĩrĩrio gũkũngũĩra wĩrutĩri wa maabitha a borithi, mũingĩ ũkanyitanĩra na nĩguo kũheana irio. Nĩ raia mararugĩrĩte borithi nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo mena ũnyitanĩri mwega namo, marauga nĩ megũcanga mbeca nĩgetha marĩe bamwe. Rĩu ũmũthĩ uma mũthenya mũnene mũno wa kũrĩanĩra raia na borithi, kuonania nĩ ngwatanĩro njega ya borithi na raia, nĩ ũndũ tũkoretwo OCS ũyũ twĩ nake akoretwo e mũndũ mwega mũno akĩgwatanĩra na wananchi ma Ngariama. Tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe, ti bũrĩa mũthigari onagwo andũ makora. Ũmũthĩ ũka tũracirikiana bamwe na ndĩ ta mũtungatĩri wa itũra rĩrĩ nĩ ndĩraigua ngenete mũno makĩria tondũ nĩ kuonania OCS atũnyitithania ũguo tũkũthiĩ na mbere tũgĩkũraga. Wĩra wa maabitha a borithi mwena ũyũ ũgĩtũgĩrio na njĩra nene, kuona atĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ icokete thĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũmũthĩ mũthenya mũnene mũno and we thank God because tondu twina thigari njega and a good OCS, and this occasion nĩ yatũruta atĩ borithi ti andũ eĩ, nĩ andũ makũgwatanĩra na raia, and twathiĩ na mbere kũgwatanĩra ũguo crime no kaĩkũthira. Nĩ ndarani wega na ndona atĩ ũndũ gũtĩ ũndũ ũtangĩhotekeka, no nyende nginyagia station ici cige iratũ ona cia thigari na anene acio ma thigari mabũkũgerie kũnyitana na youth na community nĩgetha crime ĩkorwo ĩkĩthinde, tondũ mwanyitanĩra nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria na mũkathomithia andũ kũrĩa kũthiaga. Komanda wa borithi gĩcũgũ akĩranĩra wĩrutĩri wa rũhonge rũrũ harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wagitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkũ akĩmoria kũrũmĩrĩra mawatho ta ũrĩa kwagĩrĩire. Hata tukiletewa askari 500 ama 1000 hapa Kiamutugu peke yake wa bila contribution ya wananchi wa hapa, bila kushirikiana vizuri na wananchi wa pande hili, tutaweza kudumisha usalama? Na pia tuelewe kwamba we need each other. Kwa security police tunahitaji members of the public wachangie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku nĩ riboti kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, na hau nĩho tũkuoya kamweke ga kwamba gũikĩria o hanini na twacokereria tũkĩrĩ na riboti ingĩ iria ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com, or simply send your shopping list on 07 10 487 487, and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Mũrĩega Ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kangundo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ngũnyite ũgeni o rĩngĩ ikereka-inĩ rĩngĩ rĩa gũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa tũkĩrĩ namo. Na tũkĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto ahingũrĩte mwaka mwerũ na gũcambũrĩra atongoria a mũng'ethanĩro arĩa athiĩte na mbere na gũcambĩrĩria akiuga matirĩ na mũbango o wothe kana kĩoneki gĩa gũtwarithia bũrũri na mbere. Ruto augĩte arĩ na wĩtĩkio mũnene nĩ akahota mũng'ethanĩro gĩthurano-inĩ, akiuga atongoria acio matirĩ na kĩndũ o gĩothe gĩa kuonia Akenya. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Mheshimiwa Rais anaamkua wachezaji. Athathaũri na ataaramu megiĩ maũndũ ma kĩũteti na mwathanĩre moigĩte ũteti ũgwakĩrĩria ona makĩria mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ya Mbabo FC na Lukus. President William Ruto ambĩrĩirie mũthenya wa mbere wa mwaka ũyũ na gũtwarithia na mbere njino na njambanio iria arakoretwo akĩerekeria atongoria a mũng'ethanĩro mwaka-inĩ mũthiru. Kila kiongozi akuje na rekodi yake ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamani nashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Akiaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa Buhungu kaunti-inĩ ya Kakamega hĩndĩ ya macindano ma mũbira rigi-inĩ ya Gavana Fernandes Barasa, President onekete gũthiĩ na mbere gũikia mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ciara maitho, akiuga gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra bũrũri akorwo ndahotire gwaka barabara ĩrĩa yerekeire mũciĩ gwake mĩaka ĩrĩa akoretwo ũtongoria-inĩ. Mwingine nilimwambia miaka yako ni 50, akasema hapana ni 40. Sasa nimemuuliza na hii 40 umefanya nini? Hata barabara ya kwenda kwake hajafanya. Sasa kama hajafanya ya kwenda kwake, ya Kakamega atapanga saa ngapi? Mtu mwenye hana akili ya kupanga barabara ya kwao atapanga barabara ya kwenu? Huyo ni mtu bure sana bwana. Athathaũri a ũteti moigĩte kũrĩ na ũhotekeku mũnene Kalonzo Musyoka na President William Ruto magakorwo makĩng'ethanĩra irebe-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene, na nĩkĩo President akoretwo agĩakĩrĩria irumi na njino cia gũcambĩrĩria Kalonzo. Hawa jamaa mimi nawangojea. Tunaelewana? Ama mnasemaje? Si nyinyi mtachagua kulingana na ile kazi amefanya? Si kila kiongozi akuje na rekodi yake? Si kila kiongozi akuje na manifesto yake? Kila mtu ajitetee. Si nyinyi ndio mnajua nani amefanya nani hajafanya? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mimi Mheshimiwa Rais hapa Kakamega nataka kuhakikishia ya kwamba Kakamega is locked. Usiwe na wasiwasi yoyote hapa, wewe tafuta kura kule kwingine. Itaranya akiwa hapa uko sawa. Hĩndĩ o ĩyo president no ĩkĩte kambĩini cia kũgathĩrĩria mĩbango ĩtiganĩte ya ũkũria gĩcigo-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri kũrĩa oigĩte waramia wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩ ũkũguna aikari a rũgũrũ rwa bũrũri na njĩra nene. Mimi niliwaambia ya kwamba tutaanza kujenga barabara ile inatoka Nairobi. Watu wengi wamelala barabarani hapa wakikuja Krismasi, si ni kweli? Hiyo barabara nimeanzisha tayari na nimesema ikifika Mau Summit pale, mimi nataka barabara moja ikuje Eldoret, ikuje hapa Kakamega, iende Bungoma, iende Malaba, ndio tuunganishe na DRC na Uganda. Mwaka-inĩ ũyũ mwerũ rĩrĩa ũteti wĩrĩgĩrĩirwo gũcaca ona makĩria, ateti morĩtio kũnyihanyihia mĩario ya kũmenithania mũingĩ, gũcambia atongoria arĩa angĩ hamwe na kwahũrania bũrũri mĩthingi-inĩ ya kĩndũrĩrĩ. Aya, aya. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu, mũingĩ nĩ wanjĩtie kũhũthĩra mĩtambo ĩno to gũtaũkwo tabarĩra cia ũthundũri na ũkũria, ĩndĩ nĩ nginya gũthondeka ũrata na kũmatia ndũgũ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria, thikũ ici andũ maracemania nenda-inĩ ona matoa-inĩ, makabanga gũcemania ĩmwe kwa ĩmwe, magabanga mĩthako ya gũcanjamũra mĩĩrĩ, kũrĩanĩra na kũmenyana, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũmateithagĩrĩria kũnyihĩrwo nĩ meciria na kuona mawĩra. Mũthia-inĩ wa kiumia gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara-inĩ ya City Hall, mathaa-inĩ ma kĩroko ũkoraga mbathi cigĩtwo mũkĩro-inĩ wa barabara cietereire athii, ti athii moĩ-inĩ, ĩndĩ aya nĩ athii macemanĩirie nenda-inĩ. Rĩrĩa makinya ta ũrĩa mareranĩte, mambaga kũrania rĩtwa rĩa ngurubu ta ũrĩa rĩũĩkaine nenda-inĩ nĩguo mũndũ amenye kũrĩa abatiĩ gũkorwo. Mathaa-inĩ maya biathara ya abũri a mbica nĩrĩa ĩkoragwo ya kuoya kuoya, nao arĩa mendagia indo cia ũthaka makiuga methaga ikundi ici nenda-inĩ magoka kũmenderia. Weekend on most weekend juu ya this events most like ngemis ndo tunapataga wira. Kwanza asubuhi unaona saa before saa moja unakogomesha fungua, una haya tuna haya, kuna wenye wanakuja wananunua ina hivyo. Digital generation ile matirari organize indo ici muno culture muno menda horo indo ici njeru njeru muno no indo ici matirari. Nĩ riboti ya Wanjia wa Mũrĩithi, na tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra ndaya tũkĩigua ciĩgiĩ ũhoro wa nenda-inĩ mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra ma Inoro thaa 3. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ona thengia wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte kũmbwo mwaka-inĩ wa 2025 na muoroto wa gũteithĩrĩria kũrũa na mbara cia mĩciĩ na mĩnyamaro ĩrĩa ĩtũngagio atumia na airĩtu, mbara ĩno ya ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda na ũruithia wa atumia na airĩtu no ĩratwarithio na mbere matũũra-inĩ matiganĩte na kũrĩ arĩa mamenyeka maramakĩria bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Wacuka wa Kĩariĩ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Nakel Rongai Kajiado ya rũgongo nĩkuo airĩtu aya anini maharĩrĩirio mbĩtĩka ya kũhinga mwaka wa 2025 nĩ gĩkundi kĩa Apaka Month, na haha airĩtu aya makoragwo na mweke wa kwĩitũrũra marĩa makoretwo makĩgerera mwaka mũgima na makinya marĩa matacũkĩtie. Na sisi kama Beeline tumesaidika, na kama maplayers wetu kuna wenye wana travel Mexico, kama si kuwa busy hawangekuwa hapo. So wamesaidika sana. Nĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno maũndũ ta ma ũruithia wa tũirĩtu, ihiko cia kĩahinya na nda cia tene ciĩrĩkanĩte gũkorwo ikĩgũmĩra airĩtu anini matũũra-inĩ. Thikũ ici mareka gĩthiri kana makagimaria ũmwe kwa ũmwe, na amwe nginya magakĩrio bũrũri ũcio ũngĩ ũrĩa wĩ neighbor witũ wa Tanzania. Koguo nĩ gũkoretwo na mawara, mbara ĩrĩ oho no mawara namo no maragĩthiĩ maingĩhĩte. Mtoto msichana anapokosa ile tunahitaji mahitaji yake pale nyumbani, kwa sababu labda kwa ile jamii ametoka ijiwezi, huwa anakuwa tempted kutafuta usaidizi nje, na hiyo inakuwa imefungua njia ya yeye kudhulumiwa. Jacqueline Salian akiuga ona thengia wa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya kũrũa na mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩtũngagio atumia na airĩtu na mbara cia mũciĩ, ũndũire ũyũ no ũratwarithio na mbere. Kũhoya komĩtĩ ĩyo yathondekirwo ndĩgarutĩra wĩra mũno mawabici-inĩ, ĩnyitane na mĩri ĩrĩa ĩho kaunti-inĩ na community-inĩ, ĩikũrũke county, sub county nginya wodi, ĩhote kũnyitanĩra na atemi arĩa othe mararuta wĩra kana marahũrana na mbara ici, nĩguo gũkorwo na results, nĩguo na makorwo na data ĩrĩa yagĩrĩire, nĩguo na mahote kũmenya nũ ũreka atĩa, nĩguo nginya tũtigakĩ replicate maũndũ marĩa maragĩkĩka gũkũ guothe. Koguo committee ĩngĩcuka ĩdevolve yũke gũkũ thĩ, wĩra no tuone ũkĩrutĩka. Nĩ kumana na ũguo ũnyitanĩri wa thirikari, kanitha, ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ũgwetetwo ta kĩhonia gĩa kũhukia maya mothe, ta ũrĩa Apostle John Mburu wa Miracle Chapel Rongai aratarĩria. Na ningĩ maũndũ maya ma airĩtu kũgimario kĩa hinya, watho witũ nĩ ũregete wa bũrũri, koguo tũtigetĩkĩre airĩtu aitũ, airĩtu ta aya nini ta tũrona haha, makorwo makĩingĩra ũhoro wa kũgimario kĩa hinya kana gũkorwo makĩhinyĩrĩrio na maũndũ ma rape na maũndũ mothe marĩa mahinyagĩrĩria gender ya mũtumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma na Rongai, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Ndonire ngari ithatũ, ndonire ngari ithatũ, ndonire ngari ithatũ. Ciathiaga Juja Farm, ciathiaga Juja. Wĩ serious wathiĩ Juja Farm? Ti Jerusalem. Juja Farm nĩkuo maũndũ marahanĩka Christmas ĩno. Fahari Homestay na ofa ya kũrĩkia mwaka ya 695,000 o broti. Gũteng'era na tũrateng'era tondũ barabara nĩrekerirwo rami. Rĩu nĩ nyue kuma Juja Farm kwenderea. Ĩ nĩguo tũkinye narua. Broti citanathira. Title deed ciĩ ready na kuona broti nĩ free na gũkinya nĩ ndagĩka 20 tu kuma Thika Super Highway. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana ũtũcerere Eastern Bypass igũrũ ya Naivas ya Kamakis, third floor, room T7. Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Petons Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Peters Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Nditanĩte meeting ona ndũngĩũka ũkarĩo mũthenya we eh? Wahithaga nĩkĩ? Karen. We Ngai wakwa nĩkĩ njororete nyũmba ĩno yothe ngĩgwetha. Mwĩre situation yaku ũrĩa ĩhana. A prefer ũhiki rĩ, rĩu haha nĩ link up ya gũcaria arata na kwaria na andũ arĩa arĩa ũĩ arata arĩa kĩrathi kĩa mbere machua. Kuhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotionally nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau haku nja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia, namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Na rĩu kũigua mũrũri ũcio ũratwerekeria mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo tũgĩteng'era iharo-inĩ nĩgetha nakuo tũkorwo tũkĩrora njamba cia mathako ũrĩa ciregarĩka. Na tũkĩambĩrĩria riboti cia mathako nĩ atĩ kĩrabu gĩa Chelsea nĩ gĩikĩtie nja coach Enzo Maresca arĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ũtongoria wa kĩrabu gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno macokeirie ngatho nyabara ũyũ nĩ kũmateithĩrĩria kũhotana gĩkombe kĩa UEFA Conference League oro ũndũ ũmwe na kĩrĩa kĩa mbĩtĩka cia thĩ cia irabu. Chelsea iratabania mogarũrũku maya itanya-inĩ rĩa kũgata tikiti wa ligi ya Champions League kĩmera-inĩ gĩũkĩte. Morning. Morning, morning. Na riboti ĩyo ya Chelsea nĩyo ĩratũhe kanya ga gũkorwo tũgĩikĩria na gwĩkĩra gaturumo tũgũcemania ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 cia ũtukũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora marĩa mangĩ tũkĩrĩ namo. Ngatho cia mwanya we mwĩroreri wakorwo ũgĩtwarana na ithuĩ, ndĩrakena ndũmĩrĩri arĩa magĩkorwo magĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Rachel John kuma kaunti ya Uasin Gishu, makĩrĩ na mheshimiwa Grace Duta City nĩwe ũrakiuga nake akĩrĩ mĩtambo-inĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na angĩ aingĩ arĩa tũkiuma nao mĩtambo-inĩ. Ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ ngũrora ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Gĩa na wĩroreri mwega. Niĩ rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nake etagwo Liz Wangari.